Kura dikuga nema. Thank you mwana ninje wala. Ndia ni president akora. Akwanya ndikirwo atiriri. Ndikirwo atia. Ni amia huthe. Ndebe DJ gari atiriri. Ndio no kwetara ni akaruga. Tigo ndagoma. Tondu Raila okay, ni tutige na icio. Thank you no Dr. Frederick Mwangi, Sonia Gathondo, Manase Juguna, mundu witwo Jermalta. Thank you muno makeria. Na andu hangĩ ndĩrona mundu witwo Ndegwa wa Nyandarua. Ariga ati for the first time I have for the first time heard that you supported a finance bill. Ucio ni Ndegwa wa Nyandarua arauga horo ingirigatho wa Chagwa. Charles Riwa Shamata ekuria Abarea sub county, Buda wa mai ekuria Argeo Bagon, sorry. Dr. Hook ekuria Gikuyu arugia mitambo-ini muno makiria ona mukurino wa Bobo ekuo. Thank you muno. Mundu wetu withwa kwino wa Kamacharia. Nie ndikamuthura nie ndikuga. Githe tu woiga. Nie no guthoma ndatho. Watching from Karatina, Charles Kafukafu. Katawe tuigwe miario haha tondu rio rititagira muthamaki. Na nigetha tuingire nayo cege buga ndukurikitie no okay reke tuigwe miario ya kirima naguo twambirie na kuria kwa kina Eric reke tucoke na mucie maroiga atia nao party. Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Kalinda. Dipenda kabila lakini tendira ngaia iko. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders na wana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers. Na wakiendelea I will mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Uniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Tukazunguka hii county na MCA na deputy. Tukisema kujeni tuingie kwa serikali tusaidie, tuweze kusaidika. Sasa mnatutolea vita Nairobi mnatuletea hapa Embu. Sitakubali. You know yourself. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mtu kwa mtu. Neko mtakani ndapekera mvuto ndindi namwe. Mondo komondo. Tokwana na mondo komondo. Ucio ni governor wa Embu Sister Barire. Na newe I think chairman. Why you dear? Charity riu tondu kana tukiga chairperson. No anyitire gaturu na oiga ne kuri andu you know before thiete kuri majuice ni tondu ni joy no ende gutenderia ndeto ino kidogo ndino kwamba Eric Barire aroneka ari mutumia murakaru ari governor murakaru ari mutongoria murakaru. What is going on? Very easy. Na ihinda ria Barire kumako mathaa nĩ makinyu na nĩ hwaĩ-inĩ nĩ gũcoka tũracoka mũciĩ na mũndũ ataragwo na kĩrĩa kĩho thaa ici Barire ndarĩ na kura. What do you mean? Governor Barire rĩ ndarĩ na kura. Oiga nĩ atĩ ground Embu nĩ Mount Kenya na Embu ndĩrĩ na Ruto. Okay. Ũngĩonire maandamano ma Embu no ũngĩecirie ma Embu no yandamane na cine ngari nyingĩ ũguo. Na mũndũ ũracukuma kũrĩa mũno rĩ mwĩna igweta thaa ici nĩ MP ũyũ wa Embu town ũyũ wa wĩtagwo Manyata Mũkũnji mwena wa ũregani agĩkorwo kwĩna ũregani. Koguo nĩ pressure ya kuma national na nĩ gwĩthara marethara mahũre mathabu. Chairman kaba ũtware handũ ũngĩkorwo na hinya. Ngũkũhe example
chairman wa ODM tene are na nok nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Turkana na marginalized area nĩwona thaa ici chairman rĩ ingĩhũra mathabu wa UDA rĩ kaba oimĩte North Eastern. Okay. Ndakũhe example nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra. Ndakũhe example ya politics, real politics. Thaa ici kũrehe chairman wa UDA Central Kiambu rĩ it's of no need. Koguo nĩ mathabu ma gũcenjia na gwĩbanga. Koguo Mbarire nĩ amenye ihinda rĩake nĩ rĩthiru. Mũrango-inĩ Ahetwo hau nĩgetha yoneke kana Mbarire no ahũthĩke kuoya Mount Kenya East. Gĩkũyũ kĩeherio kwĩ East ya nĩ Embu, Meru, Tharaka, Mbere na acio angĩ me mwena ũcio. No rĩu kũroneka gũtingĩhoteka. Rĩu rĩ angĩkorwo Mbarire nĩ areherio Kithure Kindiki eha nĩ agakorwo deputy wa Ruto 2027? No. Ona kenjera na mũthomaga mũno andũ aya. Kithure, in fact the funny thing ati Kithure agakorwo mwena wa Gachagua mwena ũyũ agĩetha gĩake. Ũrenda tũgũthekerere mĩtambo-inĩ ta mũtiga ũtare gũthekerera tu but ĩyo njĩtete ha mũthathauri wake wa gĩũteti na nĩguo wĩra wakwa. Kithure agakorwo agĩka atĩa na agakorwo atete deputy yake tondu by that time gwakorwo na deputy ũngĩ nake no nginya either governor kana senator wa kũrĩa oimĩte Tharaka Nithi Kindiki. Majuis, okay. Orenda kũnja Kindiki nĩ akarũgama president. Just hold on. Na kitoro tuthi he Majuis. Niki Murorania kilema. Na ndio aya watu wa Nairobi wanakuja hapa Embu wanafikiria wanaelewa siasa za Embu kutuliko sisi. Ni kina nani hawa? Ciana ciegwatio. What do you mean? Ciana ciegwatio mai. Kautana igwa Mbarire ore. No menyo nĩ ciarĩte wa nĩ chairperson wake makia UDA kĩrĩa kĩ wathanini. Ucio nĩ ciegwatio. Mai na gũtukire. Kaiho na kwao. Kaiho na kwao nĩ gũtukire. By next year. Icong'wa agakio nĩ gĩtungati. I know. Icong'wa. Mũkamũra mũkarigwo nĩ icong'wa. Agakio nĩ gĩtungati. Mount Kenya. Ngone kwambia kumenya initial bora itungati. Aina itungati na tuvendera. Itungati. Ata kuya kinya rasta. Auga ne descendant ya mau. Icong'wa cio mũrona kũu. Are you for real? For real. Maina Mount Kenya ĩ haha rĩ. Tondu ko tuikaraga rĩ. Ono ngiaka bara cirahagera iguru ya nyumba ya mundu no kagio ni ngari ahitukira gwakwa bara iguru ati nyuma gwakwa ngaica iguru ngathie na bara aka bara andu mamwira kunja uthi nayo twarira mamangira anyita andu aitu mathuraga against na hindi ciothe nginya kwana kona thura ku proper ni guthukuruta mundu fulani na nikio ndarega na Eric kuga ati ona mwekira matengi kana Kalonzo Ruto ni agacho Ruto ndagacoka Ruto na haruga iguru andu arĩa maugaga no gũkorwo president na nĩo manarema Raila ya Gĩkũyũ na ti ũkabira nĩma tondũ tũrĩ aingĩ nĩma twĩ 35% of the total votes 35 ati thaa ici kura iria Ruto twamũheire ũngĩheria cia Mount Kenya Ruto gũtigwo na milioni 3 kana 2 na weherie 4.5 cia Mount Kenya he milioni 7 egũtigara na kĩ egũtigara na kĩ 4.5 na hĩndĩ ĩyo rĩ agĩkũma matumĩte gũthurana othe yarĩ 66% rita rĩrĩ amenye 99% andũ makarutagwo nyũmba na mĩgongo no menye Raila agũaga Gĩkũyũ kĩhũrĩte 90 no anyita Gĩkũyũ kĩhũra 90 andũ magakuagwo na mĩgongo makĩrwo Ruto tũmũkinyĩtie Naivasha wathi wahũra esariga arorete Sugoi nĩkĩ ndĩrakwĩra no ũguo anjia kuga atigetie rĩa mũico akauga he kaũndũ njũĩ othe marauma ũguo ũkiuma no mũrauga he kaũndũ njĩkĩte atĩa ona andĩ nyoro rĩ ona andĩ nyoro othe rĩ nĩ gũthi mahinda marĩa tũrĩ nĩ gũtukire niĩ kĩrĩa yakwa patrida wakwa nĩ Munya mũthuri nyendete mũno nĩ Peter Munya Peter Munya twaria rĩ anjĩrire gĩtũmi nginya Ruto endaga Peter Munya athiĩ thirikari rĩ tone watigitwo Mount Kenya East wika oyete Ruto oyete kiraito akoya Kindiki akwakira mundu Peter Munya akirega gweturania kirima tondu Peter Munya ugira angiaturania kirima hinya kirima no yakatia ni waga nacokira njira atiri inyuĩ mureciria ati itungati cienyere
Kurothie Meru. Uringie Meru. Ni kuitugatikire. Akira meno nene. Kai Meru na Tharaka-Nithi this is just there. Ikireire. No na kuma Embu. They are more radicalized. Inyu mweciria ruto ndakona kindu. That's being ungrateful. Thie Meru. Thie Tharaka-Nithi. Thie Embu. Kuu nikuo itungati ikirite ki. Kuu nikuo ruto atakona nginya. In fact, Kiambu ahota gukona kindu. Ukira Meru. Ukira Tharaka na Embu. Koguo governor akiaria uguo ri. Jitie message cia andu. Ndwetie tha ici Meru. Reke Tare munyari ona ruto angirai. Rugire igura coke thi munya ndangiro gite kia minister. Imagine aragire fadera. No urege fadera. Aramoire federa ya kuikara nayo. It's better to survive without. Reke go example. Na nikio ndakwira atiriri. Gutire mundu urahura mutumia uyu kana gavana uyu. Gutire mundu urahura. Etago reverse psychology. Ni kwenda kuma. Riu kuma. Na riu no nginya wethe reason ya kwenda kuma. Ona ndirahurwo tagacagua wanyu mujaru oiga atiriri urona ngoma igikuhura na gutire twasietaga nyawawa ta riu ndende akiuma ri araumire na njira iriku ndahurwo Rumone kaguye tora igatirwo. Riu ri nyagite-ini kia budget to igatirwo ndenda kahenia ndu gite kia finance budget ri gikoragwo rotational. Asa committee ri sigiragia kurotate-ini kia committee ri nikirakwira atiriri mundu othe tha ici rauma ri ona ndende ni mahinda arathomire aramenya aikare na ruto mwaka ungi umwe rungu rwa ndaraca uhoro wake ni wathira ndakwira urore wega muno no na andu othe mkwete ruto ti mukiigua gitinda Nyanza ni muona thiko ici Nyeri abotige no muonaga we Eric abotige Eric katigire kandidato reke njuri kamaina atiriri ni wonete abunge agi makiuga nginya matikarugama na twe nuthu twe half time yani half time ri no ndashindwo no mubira we half time na mutigeretio no we musinde mutaka ugo no mutoria ni mobi erikwa mathira mageni andige kate ni adikarugama reke ndute hare hakwa tondu ni aramenya where it is the wave is against you completely on ogekate niko gavana rauga ni ndiatetera balile tondu na tutiwaine at the person level tutiwaine no ne diete elections ya 2017 I think dari Embu niko dakavaga story there was a reporter full time Eric ni ndaigwire Kindiki akiuga na diamenia Kindiki but I'm trying to understand balile rauga atiriri ha mundu rokire gukwarori atiriri sasa wewe ni governor na rais anakuja huku kaunti yako watu wanampigia kelele wewe sasa haja yako ni gani kama wewe ni governor wa hii county na president aroka akaugererio ri then what's your use goria na ndenda gukuria kiuria kihuthu Embu mbere ni turiganagiro ti Embu county ni Embu mbere county mbere inau mbere ni athiu now mena mundu wao already haha na eitungati former chief attorney general muturi utigitwo na Kenyo ka Embu na kau Kenyo utigitwo nako already ni kamumunye ni gathiete nikio ndakwira MP wa gwaku capital city Embu egitungati na urenda kunjira wi governor waki start folding abia kuma ne guthie nona nginya ma minister maya twe na mogoku akafogo it's going to be very hard. I'm telling you some of them no nginya marugame ta president taruka fogo gwithara no nginya rugame president oke ta presidential candidate wa kiama giake netha nyitane na aya angi moke hamwe tondu ndangigiuka tondu akiri na kiama tariu munya oyo na ndikwenda kumugira ri angiuka taki he's the party leader and the presidential candidate of that party okay aikare na aya one and equal nigetha mathi hamwe wina party wina advantage na reke ngwire brother it is done hegade wena mwanake murata wakwa etagwo Munyaro no akukirinyaga kiu buyo ajatiri Cecily Barilla is fixing her way out. Yes. Nikumara uma. Fixing nekenda kura guti mundu uramuhura na ndakwira uguo guti mundu uramuhura ni ka narrative aje nigetha aume.
na Kenya marore narrative kau tondu kono narrative kau no kahũthĩrwo nĩ Icũng'wa akiuma akiriku agithie Icũng'wa akarĩrĩra mbunge auge nĩ Ruto nyonetie ngejoge itungati mukamwona gabendera itungati let me Gĩkũyũ rĩ Maina rĩ mauga nĩ njĩra ĩno ũrũge igũrũ ũcoke thĩ Kindiki rĩ ndamenyaga ĩrĩo kana ĩteo. What do you mean? Ndamenyaga Eric tabotige na Chege. No imagine Kindiki misema ni ara hold center ya economic empowerment. We arathire Nyeri kurari na andũ igana. Arari na economic empowerment gethi arari na andũ igana. Gethi arari na economic empowerment last week arari na andũ igana. Look at the Toko mati yake iritwo wega ni arathi. We no terago provincial administration wira oneke. Gucira Ruto ni arigagwo ni ri kwino ehumbire. Let me now tell you. Drakwira ma hari eri. Kindiki ni agethara. Do you hate Kindiki? I don't hate him. I'm just being a political analyst. Are you genuine? Ni very genuine. Ni andu igana mahuraga Raila magacoka. No ucokire. Orengo ni acokire. Andu ne gucoka macokaga. Umuhuraga ukaringa thi ugacoka no kahera no gacokio hari ugathambio rũĩ rwa Jordani ukerwo amerudi uhoro gathira no ukamumuthwo ugakumuthwo haha no macokire na mukumuthani ni Gachagua no ratheria andu na kuu. It is the political way. It is life. Gavana no ekuinuka wave yo ya Raila yaninire vice president Musalia Mudavadi ADP vice president wa Moi marehete Uhuru. Wave yo ekonina Kindiki if is not careful. Nemoninete. Despite the empowerment, there is no empowerment. Okay, go example empowerment. What's a Kiambu? Totigana Kiambu thie Gatondo South. Mama Ngina University. Barabara kila mahali. Karameno Dam. Na Raila ahothirwo kinya police station. Ndenda ukuonia thibitari level 5 yaketwe hana Kenyatta. You've seen that hospital. It's marvelous. Digeko dautu dagitari. No anyita. Marvelous. Ena ginya marabata na lift, gutire na stairs. Maundu mekikire manene mae kuu netu. Uhuru angikora ira ni agwaga ndagiagirirwo kugwa Gatondo South. Reke agwe guothe but not Gatondo South. Kuu ne kwaringirwo Iringa kahaco gakiuneka mahinde matano. Ona tigaru iroko riu ne kwegega Raila na kura nyinge Gatondo South it was worse. Na nona maundu mena ginya university hau hetagwo ki no guthokia muno Uhuru ati niguo andu mathure Raila ri athire agibangara-ini na andu haria thutha akawe no murakimenya niku Raila agoire ginya polling station ginya karumu kau gake ginya kau getagwo ga stream amagethara ini kuria mena magireti ati ni kunyenyekea getagwo ga stream hau ga stream kau Raila agothire thi. You see, Majuis, are you saying you don't care about the economic empowerment that is being done in Central Kenya? Maina, let me tell you. Ona kafa, let me tell you kindu kimwe. In fact, let me give you now analogy of our country. Toni tukiaria facts. Nikugire gicenjia na analogy. Maina Fororio, this is a Christian nation. 80% are Christians. That's a fact. The other are Muslims. Maina kindu kiria gitumaga akristo aingi mature kanitha-ini na mariraga ni undu Jesu abiru no ni kwendio endio muru wa Ngai endetio agikunyanirwo Gachagua Kenya akora muona nako ni undu okire netwa ni akunyanirwo Ruto agithie Mount Kenya ni gukunyanirwo akunyanirwo ni Uhuru athia akauga Uhuru akunyanira Ruto niki no anyina ungigakunyanira mundu Maina umukunyanire ni hinya muno guthi kuiguithia andu ona ungi makira bara ukaga na maendeleo na empowerment no monaga mukunyaniri ni mamenya no kinya handu eke atia umakunyanire na nikyo Uhuru ateire nikyo Ruto ahotire gucinda Uhuru tondu Ruto athiaga nie ni ndakunyanirwo na ni ndambo mutharafa-ini ni Uhuru Gachagua aroka ni ndambo ki mutharafa-ini no ni Uhuru anyita ni Ruto no anyita so nikyo ndakwira atiriri maendeleo ni mega andu ni metikagira maendeleo no ningiri maroraga atiriri at what expense of what like kwira ndiki ha Erika tanauga no na Maina haria Ruto oraga ciana cia andu June ya 2024 hau niho matiganire na andu Maina atumia mangikurekia atumia aria marira Kenyatta muroririe mwana wakwa ki ona tikaba mangira gicindire bunge muke munjire atiriri nyina ang'ania mwana wakwa racinire bunge etha milioni igana
uthondekithie kuria rekire atia araci no mwanjuragira mwana niki no atumia acio marira Kenya makauga uguo uhoro wa Ruto na in fact urore wega muno after June 2024 hau niho kanitha mari kanitha na Ruto Eric okay give example yori taririkania majuici atiriri hindi icera ria Ruto rirari ria kirima ri aratungirwo ni atumia makiria ma 200 mena nguo cia Ugikuyu makiinaga acio no tara marakomire Homa Bay brother 207 ire nguhe ajeo 207 ire Raila ni acidire Gibaki ekite development nini Raila ni acidire Gibaki ekite development iyo yothe ni undu waki Gibaki gukunyanira Raila simple ngwenda kuhe mukonde kiria araria wa keri nona acio oiga andu 200 mekirite nguo cia Gikuyu ino megutire nguo cia Gikuyu Ruto ne riarete nguo icio ti cia Gikuyu ni nguo itumetwo tondu hindi iyo Gikuyu gietagwo Gikuyu gutiari nguo nona kogo twethire design nguo tukiuga ne ya Gikuyu ona Jaruo ri mekira iria cia kiria yo mundu nona kogo iniriarete nguo cia Gikuyu ti icio but tukiuge uguo ne magiuka nguo icio nio matumite reke ngwire uria State House wakaga na nikio iko na budget nene na budget iyo ni uronire nginya kuria Homa Bay muhoyanaga nginya budget ya costume mugatumirwo muhoyanaga nginya budget ya guthondekera rwimbo ta rwimbo rurainagwo ni mera kuu rwimbo rwega muno producer kaheo wira ucio koguo aya nginya budget ya guthondeka uniform ikogo itumitwo mugathi mwega tumwe karehwo muga coro mai mukaninirwo thina wanyu wothe hindi yo ni ukuina nginya uria gutari koino no iniriarite gutire ona Moi ni ainagirwo Moi ainagirwo 1992 1994 kura yoka tondu Kamotho ni warutaga wira ucio na Kamotho ndonaga kindu koguo kuinirwo ti kuthurwo Raila athia central no menya baba no ime haha thaici haha Kireni aumire tu haria Githurai pa ona atatangathite kuihuraga ndi no kura ndonaga agithie Nyeri haria gatagati ikuihura nga omwe moka kuna akwa hana atia kari kimundu ya Lamari akiuga tu bara Raila abora aragia uguo ke tuigue kana akuheana ngerekano iria haya andu amathia kuigua maundu mamwe no tikura no anyita koguo ri kuona muingi ri tikuga ni kura in fact hindi no mathia guku imwana ciigaga atia turafuata mbia cia kuu mbere ino menya he andu anduthi mathiurukaga na nduthi agathia karihwo agathi kuria karihwo agathie kuria karihwo he mundu warihirwo nginya hindi ya muico arihirwo Githunguri nona andu ni guthi mathire na mbia urenda kunjira Homa Bay gutina rihanwo we serious urenda kunjira kurarihanwo jioi no urenda kunjira gutiarihanirwo majuice tajira atiriri tukire kihoro iye Barire nigetha Barire hau gitike kia chairperson ni tondu Veronica Maina ni atunyirwo giti kia general secretary according to Haiti na hindi guti mundu Barire was very comfortable ni gwikirio ni chess you know otore kidikire Gachagua aruto ri kidiki nake agikirwa Maina okay gava Barire ri ndaheirwo chairman tondu Maina uri ni arutwo Veronica Maina ni arutwo Ruto akihe Barire giti kia chair Ruto he kamuthako renda gubanga areciritye no ahote kugayukania Mount Kenya East na West Mount Kenya West idi ukwirite Mount Kenya are we together Ruto areciritye uria Moi aremirwo gugaturania kirima giki areciritye no ahote gwaturania ika nikyo anete UDA yothe ikorwo UDA irugamirwo ni Mount Kenya East yothe chair agacoka akaheana deputy neighboring Tharaka Attorney General no kou minister kuria Meru no kou marari atia munene wa borithi kou araumite kou aramuonagia nginya chief justice munene wa borithi kila kindu ni inyue inyumu no nene Mount Kenya West ri ni twameheria piu
in fact ndakumarutira deputy president ri acio ni ndamarina fio na kumarutira chair wa UDA ri uhoro wa gikondeka atia ni ndarikania naguo UDA Mount Kenya East aracoka Ruto arona ai agandwa ya ri ni kindu kimwe kindu giki oya ndathie kumatigithukania ri no maranyita na kuria ndireciria ni kuo ndathie kumatigithukania acio ni maranuma fio maja undu gakinye guko akinya no ngino tugucine wanyita kiu nikio kiari gitumi kinene he wanted to do what Moi was never able to do kugithukania no aracoka akore kumbe ngano cia Mount Kenya East na West ri cikoragwo ngano gutikoragwo kirima ikoragwo giki kirima ikoragwo kimwe no ni riu wa kuri ari ajagia na rigathwira no kirima ni giki kirima ni kimwe you know the time we are twina Eric bado tutire turakinya campaign koira nguraro ri niwe ni koibirwo na ringi munene ri onake ni arona ti kwega ureciria ikarite oro uguo eterere mwifange gukinya handu munene akamua ni kuru munene thaici aratinda Nyanza niki especially Luo Nyanza very easy guhuthira naro jeno oya Raila Raila mwenyewe no Raila ni Nairobi Raila ni Nyanza Raila ni nuthu ya Western 3/4 in fact mati nuthu ne 3/4 ya Western Raila ni Coast Raila ni some part of Rift Valley na Raila ni some nuthu yake ya Northeastern simple Raila mwenyewe kogo arahura mathabu ingio ya Raila ri ni ndoya andu aya othe kogo no nginya ndingenie andu a mwena uyu tondu mangi nyamukira ni ndaicoka mathabu macio ni mo Ruto uria Moi ahurite ndoya Raila ri ndehe Uhuru ri giuthi ni giathira Raila ucio akimurekia Raila ri ndangituika deputy president wa Ruto Raila is beyond tugaga Raila is beyond the voter kinyamu gia gifakuri gigitagwo tu nyone ya guikia kura itagwo ballot box Raila is beyond ballot box umuhurire kura wage kumuhurira kura thirikari no nginya ame direct eja kana ethiinie you like it or not kefoki muthuri akidai eja ndurenda ikareja oka thiinie ningi ni noma nigukwira na TV ikoragwo atia he is beyond ballot box koguo Ruto arenda kumenya ati angikora Raila is beyond ballot box ri ndukireke ndimurehe angikora no kuhoteke tukorwo na nandiko ihituke na tondu ni ndakwire referendum ni roka na no nginya yuke nigetha tukona prime minister nigetha oya prime minister ri andu ake ngoro ndi nao ni ndacoka president koguo gutoka kwa Ruto ina ndiko ine brother iyo niyo nandiko na angikoro ni makahitaniria hau nandiko Raila arugame Ruto is home tondu tutihine cio theri tatiri hande tu maina hau ndenda gukwira hau au uhoro Raila no mwaka kore thirikari-ini maina bururi uthiete atiri kondu rwamenya he kabira igire utangiathana we ukanau utari no umwe wao na eri meja ndungiathana no ukuinuka bururi uyu ndugathana utari na mugikuyu na mujaru thirikari yo no ukuinuka wandu gine miaka iri na nikio Ruto arainuka 2024 na no muhakari aroni aiko ni mehera no makagiragire njaru eri meja bururi uyu ndugathana uruge iguru ucoke thi that is something that people should now understand beyond ballot box no anyita ona Uhuru mwenyewe okire ku understand ugo na akimenya nima these people you have to reconcile them you have to reconcile the laws and the Kikuyus for you to lead Ruto araikaire handu aracagura riu ri ikuo ni manjeherera njike atia na ndingihota gwika atia ndingihota gwathana nikathire kwa Jaru ahota gwika atia otherwise korwo Jaru ucienja na ikuo meja Ruto agire sugoi guaranteed ira mwiroreri atigona ya no mwira tigona ega mwiroreri na andu ana Ikuru Ngai amurathime njoka nago
he andu anduthi makoragwo harä å guo rå irå hau hetagwo Power Star. Na nä makwendete må no moiga å geithio na andå akwa rå irå nä njå kä te nä må gathura mere no gä tä gä kä ä rå kamano Njokanyana Wamor kä ndå ang'io kakap Kenya thä ä rå kamano twä akenu na tå rarora å rä a Kenya ä reka atä a ä ragariå ra ndacokia ngatho nä mahinda macio twagä na inyuä tondå tietiri ho må thä rä å thiä tä kä rä twona kahinda kangä må rä å ka tå thank you so much. Tumana jeshi no ataramu wa maundu megie kiuteti magituhe mbica uria maundu magiikarite ni jeshi nini eno niyo magirwo gukorwo makidictate uria muturire guikara rucio kana uria utongoria uguikara ni tondu ni reflection kana makirugama haha marakurugamirira we nginya wi mwena ucio ngi gwiraga mukomania mwaki utari na nyanda kininaga ndogo menya uria ugwika ni tondu agikorwo ni ukwenda ndogo eno iri kinya muthia no nginya ukomanie na no nginya utige thenya tukwamba gwika atia twambe twamukire rugambi njuke na